Nĩ ĩtũmaga andũ marĩe. Nĩ gũtheka ũratheka. Nĩ gũkena tondũ he mũndũ ũmwe mũrĩi mũno gũkũ. Ta Nairobi, ta thiĩ ũkamũrora, by the way, ũcio mũrĩi mũno, ta thiĩ ũkamũrora gũkũ kwanyu wone mũndũ ũcio. Rĩrĩa aigua ndarĩ sawa rĩ, nĩ methaga kĩndũ kĩngĩ makal kĩndũ kĩngĩmahoreria. So nĩ kũrĩa marĩa mũno. Andũ arĩa aingĩ ndeithĩtie, andũ arĩa aingĩ mokĩte thĩinĩ wa counseling waka ngona mena gathĩna ka weight rĩ, nyendaga kũmenya relationship yao na irio. Ũkaigua niĩ rĩrĩa itarĩ sawa. Yani ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha mũndũ anyitwo nĩ anxiety, kũgĩa kwaga kũrĩa, naye nĩ kũrĩa marĩa. Ĩĩ, nĩ kũrĩa marĩaga. Gũkũ anga kwĩ na andũ aingĩ mena anxiety. Nĩguo, by the way, igũrũ mũno, tondũ wa rĩrĩ, economy ũrĩa rĩhana, bũrũri ũrĩa ũhana, tumĩte mbura-inĩ. Mbura nĩ yathũkia indo citũ. Rĩu mbembe Ciana nĩ nĩ ciacoka mathukuru. Ciana nĩ ciacoka mathukuru, ndirĩhĩte. Na nĩ no ngũhũrĩrwo ũretiga thimũ, kana mwana nĩ ũgũthiĩ egũka na mbere. hwaĩ-inĩ. Ciathire gĩkũ maũndũ marĩa mũndũ aragerera. Anxiety rĩ, nĩ ĩtũmaga mũndũ andũ aingĩ, kĩrĩa gĩtũmaga manyue ndawa rĩ, kana manyue njohi rĩ, no nĩ gũkoragwo gĩtũmi kĩmwe nĩ gũkorwo kĩ anxiety, tondũ ndiũĩ kwĩhoreria. Kĩrĩa gĩtũmĩte niĩ nawe, kĩrĩa ona ithuĩ nĩ tũko, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ anxiety, twambe tũiguithanie ũguo. No kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ nĩ tũhotaga kwĩhoreria. Niĩ nĩ hotaga kwĩta kamũcemanio ngeyũria atĩrĩ, nĩ ndeyũmbire? Ĩ, tondũ nĩ makire mũno rĩ, nĩ ndeyũmbire? Niĩ ndĩkwĩyũria kĩũria kĩu, ai, ona ngoragwo hana Tarĩ hĩndĩ wa ta gacui rĩrĩa gatũrĩkio. Ĩ, nĩ tondũ ti niĩ ndeyũmbire. So nĩ ndahota kwĩhoreria, no he andũ matoĩ kwĩhoreria. Na rĩu no tuge ũcio nĩ mũrimũ? Ũngĩkĩra gĩkĩro gĩa atĩ ũngĩkĩra.